Ere mbura ya El Nino itanyitwo kuringa, thirikari ya kaunti ya Nakuru ere mihango-ini ya gutharia mitaro ya gute mai ma giko niguo kugiririria wiyuro na mwaraho wa mai. Na mihango ino kiroko kia umuthi netuthurire gicanjama itura-ini ria Milimani tauni-ini ya Nakuru thutha wa muigithia umwe kugiria maabitha thirikari ya kaunti gutheria mutaro wa gute mai ma giko uria ugereire nyumba-ini yake akiuga wonagiriria mai ma giko broti-ini yake. Moja ameamua aharibu barabara na kufunga drainage. Tunangoja sasa barabara ibomoke sababu maji imekuwa hapa kwa miaka mingi. Kwa hivyo hizi kubalika, tutafungua hii drainage, tutafungua hii culvert ili maji iweze kupita. Mũndũrũme ũyũ nĩ atarĩirie atĩ nĩ ĩkĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kura na igoti rĩkĩruta mũkana kũrĩ rũhonge rũrũ kũhingũra karabati ĩno amu itagĩrĩra maĩ ma gĩko mũgũnda-inĩ wake. Lakini si hatujaguza property yake. Tunafungua culverts ambazo ziko kwa njia ya maji na kwa barabara ya serikali ili wananchi wasifungue na hii maji. Kwa hivyo tumemwambia, amekuja na tukamwambia kwamba hatuguzi property yake, sisi tunafungua culvert. Maafitha aya matongoretio ni county secretary wa thirikari ya kaunti ya Nakuru Samuel Mwaura mamwe na wira murito uria uhutherire mathaa matatu kuhingura karabati ino iri kuhingitwo na mahiga na makonia mari na tiri makiuga o ni wira wao mararuta wa gutheria mitaro ndumwe na karabati iria ihingitwo na muthanga hari wihaririria wao wakihitana na mwaraho wa mai ma mbura ya El Nino. Njira cia mai ni ci-invadĩtwo, andu ni macihingĩte. Kwa mbura ino yaura ukira inene ukira 1997 no ukona maundu maingi muno matari mega. Kuringana na Mwaura, mũndũrũme ũyũ nĩ ageririe gũtarĩria gĩtũmi gĩa kũmagiria kũhingũra karabati ĩno na oho agakuonania marũa marĩa magirĩtie gũtherio gwa karabati ĩno. Tuhote ku identify kuria guothe kwina thina, kuria guothe kwina potential ya thina wa mai gukuraga andu, gukua andu na guthukia indo cia andu, niguo tuhote kurora uria tungimateithia mbere ya mbura ĩno nenehe muno. Na nikio tuhotete ku map na tukona maundu ta maya na nikio turahingura njira ici cia mai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.